Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai gĩa Theophilus TV, na nĩgetha tũtungate hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Arahũka wakorwo ndwarahũkĩte, nĩ wega ũtigane na mũrengeti, tondũ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga toro wa ithayo ndũkona kĩndũ. Ũguo mwarahũki wa Ngai nĩ arahũke, nĩgetha tũgathe Ngai, tũinĩre Ngai, tũhoe Ngai na tũtungate Ngai ũrĩa twĩtĩte na Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega, wĩ karibu sana ũrĩ o harĩ ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, arĩa marĩ online, nĩ kũrĩ andũ marĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai witũ amũrathime, nĩ kũrĩ andũ marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, nĩ kũrĩ andũ marĩ mwena wa Theophilus TV, Jesu witũ amũikarie na amũmenyerere. O harĩa ũranyitĩra ũrĩ kana harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, reke tũnyitanĩre nawe mahoya ma rũcinĩ, nĩgetha tũtungate Ngai witũ, tũrie rũtha, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩ mũrathime, na wĩ mũririkane, na wĩ mũhotanĩre. Rekei tũhoe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ tũĩ ithuĩ tũrĩ andũ ehia, tũrĩ andũ aganu, andũ matagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, andũ matagĩrĩire gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, no nĩ tondũ wa tha iria tũthaithanagĩrĩrwo nacio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai witũ tũkiragĩrĩrie na ũgatuohera na ũgatũthambia na ũgatũtheria, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndatheria na kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndetheria na thakame ya Jesu Kristo, ndatheria athuri aya na thakame ya Jesu Kristo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndigaine Mwathani ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku nĩ wanjĩhokera gũkorwo ndĩho, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, rũcinĩ rũrũ tworia kĩrathimo gĩaku, ũtwarane hamwe na ithuĩ. Wĩra wothe tũkũruta reke ũkũgocithie, wĩra wothe tũkũruta reke ũkwambararithie, kiugo tũkwaria reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. No ũririkane mĩĩrĩ ĩno itũ ya kũmbanĩrio na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, tũgaciarĩrwo mehia-inĩ na tũgakũrĩra waganu-inĩ. Jesu ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ, na ndũkanae kwaga gũtũthikĩrĩria na kwaga gũtũrathima, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩkĩo ũrarutire igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩa gũthambagia mawĩhia na mawaganu maitũ mũtharaba igũrũ rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, twahoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ nĩ thakame ya Jesu Kristo, na kwamũrĩrwo kĩgongona gĩkĩ nĩ thakame ĩno na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria wiki ĩno mahoya ma rũcinĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa mahinda marĩa ũtũhete, ona marĩa ũgũtũhe, ona marĩa tũgũtwarana hamwe nawe twĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ riri ona nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hoka o thakame na
Jesu kudokoge kwewati kwehoka othakame nideha tetewega ihigaine ya Jesu kudokoge kwewati kwehoka othakame Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ akũrathime muno muno na gwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie muno o harĩa ũrĩ na ũgĩe na thayũ na ũtugi wa Ngai. Tũtiĩrĩganĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai nĩ atũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai nĩ atũkuithagia mĩrigo o ĩrĩa angĩenda gũtũkuithia. Ngai nĩ atũkuithagia mĩrigo na agatũigĩrĩra mĩrigo ciande-inĩ citũ o ĩrĩa angĩenda gũtũigĩrĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ waku nĩ ũhetwo gũkirĩrĩria na ũkaheo gũtaũkwo na ndwagagĩte. He rwĩmbo rũinagwo na nĩ inyuĩ mũrũinaga nĩ mũrũĩ mũno: mũtikananyue maria njĩra-inĩ, mũtikananyue maria njĩra-inĩ, kana mũnyue maĩ ma kwaraha, gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda, mũrita wa Daudi, nĩ gĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mũtikananyue maria njĩra-inĩ, ona kana mũnyue maĩ ma kwaraha. Maĩ ma kwaraha nĩ kuga atĩrĩrĩ, maĩ mataratherera. Tondũ mũrita-inĩ ũrĩa wa Daudi nĩ haratherũka maĩ me muoyo, nĩ haratherũka gĩthima kĩa maĩ mena ũhotani. Andũ arĩa matanyuaga maria njĩra-inĩ manyuaga maĩ kuma mũrita-inĩ ũrĩa wa Daudi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehete hinya na gũkarehe ũtorania na gũkarehe wĩhokeku mũnene. Ũguo na rĩrĩa mũkirĩrĩirie nĩ ngenaga nĩ ũndũ ũcio, na rĩrĩa mwagĩte kwagaga nĩ ngenaga nĩ ũndũ ũcio. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ mũrita-inĩ ũrĩa mũnyuĩte nĩ wa gĩthima kĩa maĩ ma Daudi. Mũhĩrĩga wa Daudi nĩ ũrĩ na maĩ matheru. Ngai anguithĩtie mũrigo wa mahoya, na rekei ndĩmwĩre no tũremwo rĩngĩ nĩ gũkinya haha, no nemwo rĩngĩ nĩ gũkinya haha rũcinĩ, no nemwo nĩ gũkinya hwaĩ-inĩ. Ndũmĩtwo mwethia-inĩ. Ngai nĩ atũmaga andũ ake kamwethia-inĩ, magathiĩ makahurũka, magathikĩrĩria ũhoro, magathikĩrĩria ndũmĩrĩri. We nawe nĩ hĩndĩ ũranganga na nĩwe ũgĩrĩirwo ndũmĩrĩri kĩrĩma-inĩ, nĩwe ũgĩrĩirwo ndũmĩrĩri ngurunga-inĩ, nĩwe ũgĩrĩirwo ndũmĩrĩri mwethia-inĩ. Musa rĩrĩa agĩrire maathani kĩrĩma igũrũ, akorire Isiraeli rĩtharanĩtie, rĩkarĩa rĩkanyua, rĩkahũna rĩgatharania, na magaicũhia Ngai ya mĩhianano. Tondũ matiakũranĩte Mutha kana Moses nĩ gũthiĩ athiĩte handũ keheri-inĩ atwarĩtwo nĩ Ngai. Ndũngĩtiganĩria wĩra ũyũ kana gũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũthiĩ ũgakome. Ndũngĩtiganĩria gĩtĩ gĩkĩ wage gũgĩikarĩra, ũkorwo nĩ kũrĩa ũrarĩa na nĩ kũnyua ũranyua, no ũkorirwo wĩna handũ hahĩtanu sana sana wĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ,
na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mwĩ karibu sana nigetha tũthome na tũigue mũgambo wa Ngai, ũrĩa Ngai witũ arenda, ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. No ndũkae kũnyua maria njĩra-inĩ, ndũkae kũnyua maĩ ma kwaraha, tondũ maĩ mataratherera nĩ marĩ gĩko kĩamo na nĩ marĩ gĩko kĩingĩ, tondũ ithuĩ mũrita-inĩ ũrĩa tũnyuaga nĩ mũrita wa maĩ matheru, mũrita wa Daudi. Gĩthima kĩu nĩ gĩtherũkaga maĩ mega na gĩgatherũka maĩ me muoyo. Ũngĩnyua maĩ me muoyo nĩ ũnyotokaga, ũngĩnyua maĩ me muoyo nĩ ũiganagĩra, ũngĩnyua maĩ me muoyo ndwangangaga ona ndũgĩaga na kwagaga. Ngai nĩ akũheaga gũkirĩrĩria, Ngai nĩ akũheaga gweterera, na Ngai agagũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ta wĩrorere mahinda marĩa wanakorwo ũtarĩ na roho mũtheru wa Ngai, nĩ wagagaga, ona warĩa kĩ kana kĩ ndũrahũna, ona wanyua kĩ kana kĩ ndũranyotoka. No ihinda rĩrĩa ũrathimĩtwo na kiugo kĩa Ngai, no kagĩa na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkatwarana na Ũtatũ Mũtheru, nĩ ũkiragĩrĩria na nĩ ũnyotokaga na nĩ ũhũnaga na nĩ ũtwaranagwo nawe nĩ araika Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa thikũ icio itakoretwo ndĩkuo rũcinĩ na hwainĩ, ta kiumia kĩu gĩothe kĩa Mandel Prayers ndiaingĩrire, no ũtugi ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ na nĩ mũiganu, na rĩngĩ mũndũ na nĩarabatara onake kwĩĩta kamũcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai atũharĩrĩirie, tondũ Ngai nĩ atũharĩrĩirie maũndũ maritũ mũno na maũndũ manene mũno makĩria ma marĩa tũrona. Injiri nĩ kũhunja thĩ yothe, maũndũ mothe marĩa Ngai athagathagĩte nĩ mekũhinga na nĩ megũkinyanĩra. Ũguo rĩ, ithuĩ kĩrathi kĩrĩa tũthiaga, ta niĩ kĩrathi kĩrĩa thiaga nĩ kĩrathi kĩritũ mũno na tũtingĩraga na mũndũ, na nĩ kĩrathi kĩruo, nĩ kĩrathi umagĩra gũkarahũka mbara ũkamenya na kweli nyuma kĩrathi. Ĩno nĩ thũmbĩ ndorete kũhumbwo, thũmbĩ ya ũtoria. Bwana asifiwe sana. No kaigua na nyuma kĩrathi, na kĩrathi kĩu rĩ nĩ kĩainainia kanitha, nĩ kĩainainia meciria makwa, nĩ kĩainainia ngoro yakwa, ona nĩ kĩrathi gĩkũinainia thĩ ĩno yothe, tondũ kĩrarutanwo nĩ mwene thĩ, kĩrarutanwo nĩ mwene ũhoti, kĩrarutanwo nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Ngai arandeithagia ũhoro waku we kwaga kwaria mũno, tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa kũingĩhia ndeto itarĩ na kĩguni, tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa kũingĩhia ndeto itarĩ na gĩtũmi, tiga gũkorwo wĩ mũndũ wa kũingĩhia ndeto itarateithia. Ingĩhia ũingĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku, weherie ndeto itarĩ na njĩra, ndeto itarĩ na kĩguni, ndeto itarĩ na ũteithio. Ngai nĩ arandeithagia ũhoro wa gweterera, na rwĩmbo rũrĩa rũinirwo nĩ Daudi thĩinĩ wa Thaburi 40, atĩ gweterera ndetereire o itegũthethũka, no ndagire kuona wega na ũtugi wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rwĩmbo rwa gweterera tũtirĩ naruo tũnua-inĩ twitũ, meciria-inĩ maitũ, ngoro-inĩ citũ nĩ tũrateng'era, tunakimbia sana. Ũhoro wa gweterera kũrĩa Daudi etereire, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atietereire o ategũthethũka, no ndagire kuona wega na ũtugi wa Ngai. Nĩ kũrĩ na ũthamaki ũkũhĩtũka, tũhĩtũkane naguo twĩ ihenya-inĩ, no nĩ witũ. Ndiĩ kana nĩ wanyita. Nĩ kũrĩ ũthamaki tũkũhĩtũkana naguo bara, we wĩ ihenya-inĩ tondũ ndũrĩ na gweterera, ũthamaki ũhĩtũke.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩ gũkirĩrĩria na gweterera. Bwana asifiwe sana. Na ndona kĩndũ kĩũru tohĩtũkanĩte na kĩndũ gĩaku na ndũkĩmenye. Tohĩtũkanĩte na kĩndũ gĩaku na ndũragĩtaũkwo. Tondũ wĩ wĩra-inĩ. Tondũ meciria nĩ manogu na nĩ mahangĩte mũno magĩteng'era gũkinyĩra kĩrĩa wĩriragĩria. No wĩrĩtwo weterere. Ndwĩrĩtwo ũteng'erere. Ndiũĩ kwanyu mugaga kana nĩ gũteng'era kana nĩ kweng'era kana nĩ kwenyera. Ndwĩrĩtwo wenyerere kĩndũ kĩu kana ũteng'erere kĩndũ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai arari ũhoro wa gũkirĩrĩria gwitũ tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai abangĩte na nĩ kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũruta. Ũguo niĩ ndĩgĩthire nĩ ndige ihenya rĩa maũndũ. Tiga gũteng'erania na andũ ũrĩa ona magĩteng'era. Andũ maroiga atĩrĩrĩ nĩ gũkĩire nĩ ihinda rĩa kuoya. Ti ihinda rĩa kuoya. Nĩ ihinda rĩa gweterera. Gũkirĩrĩria. Makĩoya kuoya-rĩ, mekuoya thahabu itarĩ njine wega. Mekuoya gold itarĩ njine wega. Mwathani arogocwo. Eterera. Githĩ ti mũthweri woigire na ndiũĩ kana ateithĩtio nĩ roho ũrĩkũ atĩ mvumilivu hula mbivu. Ndũngĩteng'eria mũtĩ wĩruie matunda. Ndũngĩteng'eria ihũa rĩrute kĩro. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũgũkorwo he ihenya wateng'erire ũkĩhĩtũkana na kĩheo gĩaku. Ũkĩhĩtũkana no thamaki ũrĩa wĩ waku. No wathiĩ kahora kahora nĩ ũramũkĩra. Kĩndũ kĩũru nĩ gũtaganĩria. Ndũkae gũtaganĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkae gũtaganĩria tondũ kwĩna hinya wĩho igũrũ rĩa gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria kũrehaga maũndũ manene. Ngai witũ akũrathime. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda gũkwĩra. Rekei tweherie tamaa igũrũ rĩa mũtũrĩre. Tweherie tamaa. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ iyũrĩtwo nĩ thuti cia maũndũ ma thĩ. Na tũraiyũrwo nĩ thuti cia maũndũ ma thĩ tũkiugaga ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Ndũkagĩe na tamaa yũndũ. Wagĩa na tamaa nĩ kũũrwo ũragwo nĩ kĩrathimo. Na ndĩrakwĩra ũcio nĩ ũrutani wandĩkagwo rĩera-inĩ. Ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. No ũtaũkĩkire ũgĩtaũrĩrwo na ngĩtaũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tamaa nĩ kĩndũ ũgwati ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ. Nĩ kĩndũ ũgwati tamaa ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ. Tondũ ũrĩaga mbegũ ndũrũ. Tondũ itikoragwo ciĩ njĩru. Tondũ ndũna nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo tamaa. Ngai arandeithagia ũhoro wa tamaa. Nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno. Ndiramenyete nĩ roho. Tondũ Ngai athomithagia ũrĩa ekwenda gũthomithia tondũ nĩ Ngai. Na njĩra nditũ mũno. Na njĩra ya gwĩtigĩrwo mũno. Atĩ nĩ roho. No ririkane kũrĩ ũndũ ũngĩ ndagũthomithirie nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ. Ũrutĩirwo magongona maritũ mũno. Na ũkarekererio kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Ũkarekererio kũrĩ aini. Ũkarekererio makanitha-inĩ na ũkarekererio magongona-inĩ. Na ndaimono ikehanda. Na ndironaga roho wa tamaa ũgĩikio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ thogora mũrĩhe mũnene mũno wa thakame ya ciana iciarĩtwo itarĩ nginyu. Tondũ tamaa nĩ kĩndũ kĩhithĩte na gĩũkaga kĩhananĩtie na roho wa kwenda gũtungata. No thĩinĩ waku
nĩ tamaa ĩho. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ waiguĩrĩire thuti kana ũkĩgĩa tamaa nakĩo ũkĩambĩrĩria gũgĩitĩra mata, no gakoraga ũguo tiguo we ũhana. No nĩ ũrerirĩria gĩkĩ no ũkerirĩria gĩkĩ ũkerirĩria gĩkĩ, kĩa mbere gĩtanahĩa ũkerirĩria gĩkĩ. Ndĩrakorire tamaa nĩ roho mũru mũno na wĩhithĩte mũno na ũkĩte kũnina anointing. Nĩ ũkũnina maguta ma Ngai. Nĩ ngatho kwĩ Ngai ũrĩa ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, atĩ ũranina no kanina anointing. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tamaa. Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarĩ na tamaa, tondũ erirwo nĩ Saitani akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4 ĩra mahiga maya matuĩke mũgate nĩgetha ũkĩrĩe. Gĩtungumanie thĩ, tondũ maandĩko nĩ moigĩte nĩ agatha araika ake, ndũkae kũgũthwo kũgũrũ na ihiga kana unĩkange mahĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirakora roho wa tamaa. Jesu witũ ndarĩ na tamaa. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa Ngai athurĩte matiarĩ na tamaa. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abedinego na Danieli makĩaga tamaa ya nyama cia mũthamaki. Ngai akĩmehereria roho wa tamaa. Tamaa na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩ nĩ thuti kana nĩ kwĩrirĩria. Ta ndarĩriai wega nĩgetha andũ aya Ngai manyite. Ngai arandeithagia roho ũyũ warahũkĩte na warahũkire tene, nĩgetha iheo citũ ithatio nĩ ndaimono. Tondũ ingĩenda kũgĩa igweta ndĩ metha-inĩ ĩno, ingĩgĩa na tamaa ndĩ metha-inĩ ĩno, kũrekanio yũndũ. Andũ magĩcirie nĩ yũndũ marĩka nĩgetha mamenyeke, nĩgetha magĩe igweta, nĩgetha magĩe ngumo, magakora nĩ meyaũrire nguo ciao. Ũcio nĩ roho wa tamaa wĩhithĩte ũkĩte gũthũkia anointing ya Ngai. Kwĩrirĩria nĩ kwega kũu. Nĩ wega John Kahĩgi. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakorire nĩ maũndũ maritũ mũno, no nĩ maũndũ mahũthũ tũkĩmona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ mahũthũ tũkĩmona na maitho. Ndiramenyaga na ndiramenyete atĩ tamaa ĩroka gũthũkia anointing. No kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai akaguũria na akonania. Bwana asifiwe sana. Thuti kana kwĩrirĩria nĩguo twerwo nĩ Grace Ruben. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Tamaa reke yage thĩinĩ witũ. Tamaa nĩ tũmaga mũndũ aiye. Tamaa nĩ tũmaga mũndũ ahenanie. Rĩrĩa wahenania rĩ, kana rĩrĩa waiya rĩ, wĩ Ngai-inĩ, ndũrĩ Ngai-inĩ. Rĩrĩa waiya rĩ, rĩrĩa wahenania rĩ, wĩ ũtungata-inĩ. Na ndĩrakorire kiugo tamaa gĩikĩtio nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Tamaa ndũranyotoka. Na nĩkĩo kĩratũma wone nĩ ũrathiĩ haha, ũgathiĩ haha, ũgathiĩ haha, ũgathiĩ haha, tondũ tamaa yũkĩte kũnũha anointing.
wimbo thuri ugakorwo wina ucio na mutumia ucio wina ucio mukurakuru wina munyinya nyinyi wina mwethethe mutumia taguo wina muthuri ucio wina ungi wina ni tamaa yukite guthukia that anointing iria ithini wako. Bwana asifiwe sana. Kuri maundu maingi muno maria Ngai ahithuritie moria kanitha iguikara ihinda ringi riguka ni ciugo huthu muno iria Ngai athomithitie nacio no ndiraciroraga na ndiciroraga thamaka. Bwana asifiwe sana. Ndi kana ni uri wakorwo na roho wa kwiyenda we ukeyenda nginya ugakiria. Ni kuri kwiyenda kwega na ni kuri kwiyenda kuru. Ugakoragwo atiriri ndurenda mundu ungi hau uri. Sana sana andu aria mari uini-ini, andu aria mari uhunjia-ini, andu aria mari utongoria-ini ni meyendete muno. Na nikio gitumaga wone ugiukiria mutu hana ta urabinga mubunge wa kwanyu uragagwo tene. Nikio gitumaga wone ugiukiria mutu hana ta ungiruga magiti kia governor uninagwo tene tondu mundu ucio wi hau ni eyendete. Ndironire thini wa spirit ni ya kwiyenda ni hari na spirit itagwo kingly spirit iyo thamaki. Bwana asifiwe sana. Na uhoini wa mihianano ukoragwo gayanitio na categories na groups. Na ugikinya level ya kingly spirit ni woyaga dominion, uthamaki wa daimono, uthamaki ni wa saitani. No gakoragwo no uhote gucenjia maundu maingi muno within a second, na no uhote gwicenjia. Na kingly spirit ni wekoragwo na andu ameitaga sorcerers. Oguo maruta magongona nigetha makinye hau magoka makahurunja magongona magutuma mumende, maroho magutuma mumende. No uguo tiguo Ngai arenda. Ni kuremwo turemetwo ni kurugama mwanya-ini. Na nikio gitumaga wone most of the time tuthuraga andu aria tutarenda, na aria turenda matwendithagia o kia hinya. Tuthuraga andu aria matagiriire, na andu aria twathura matagiriire ni roho umathuraga uria mahuraga kuri andu tondu marutaga magongona ma kingly spirit, roho wa kwiyenda. Te mundu ucio akihituka uguo kaigua wathithimuku ukendwo kumuthikiriria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Riu ti kanitha ni ahoi Ngai rugamai, rugama mwanya-ini nigetha tutigirire wira uria Ngai witu atwariirie turute ni twaruta. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari hinya na ni ari utorania munene. Andu gutiri hindi megutiga guthii gwetha ciama, no mwene ciama matimwendete. Andu gutiri hindi megukorwo mateguka kuri ithuĩ maringirwo ciama na magatwira ta njira woni atia, woni uhana atia, tondu nakuga njuja maroiga hana ta njira we woni atia muhunjia ndoka unjire uria hana niguo moigaga. Bwana asifiwe sana. Tondu ndumeririirie ciama gukira mwene kiama. Na nikio na Jesu ni amerire ni njui mutinoka ni tondu wa kiugo na ni tondu wa kunyenda, no muoka ni tondu wa migate iria murarĩire hwaĩ, muraire muhũni.
andu marenda kuria mahone mirino yao, andu marenda maundu mao mekike na hinya matari arute. No ni wega kurutwo kiugo kia Ngai, na ni wega gwithomera kiugo kia Ngai, tondu njira ino ni njeke. Ariu na rithe witu, njira ino ti njarie. Na rekei ndimwire njira iria tugerete ithui ti ya riuriro, ni njira ya ikenero. Na twatorania Ngai ni agatuhe muoyo wa tene na tene. Maruo na mathina maria tukugera thiini wamo matikae gukumakia. We ni ukona Ngai, ini ui ni ukona Ngai. We tikira kurutwo na kurutika, no gie na gukiririria na gweterera, ni ukona Ngai. Inyu ni mukite gutahukwo ti ciama mubatarite, ni Ngai mubatarite, ni Ngai mubatarite. Mwene ciama ni mumoi, niwe mubatarite. Noguo niguo Ngai arenda. Na ihinda ni ikinyu uria maandiko moigaga ariu na rithe witu, ati magakoragwo makiringa ciama mwaki ukoima na iguru ukagwa thi, na ti Ngai. Hey, no mundu murutiku ni arikuranaga kiu kiama ni kiria kiarathitwo thiini wa ibuku-ini ria Ngai. Magikaga maundu manene ona kwarahura nginya akuo, no ati ti nie ndimetete. Undu ucio kamakia muno no kangagia muno. Ndikae kuruta wira uria utegukenia Ngai, ndikae kuruta wira uria utekugocithia Ngai, ndikae kuruta wira uria itahetwo, nduta wira uria hetwo. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana ni twanyitanira, na ndiye kana ni we ona area-ini imwe ya maundu macio, tondu ni waigua na ni wamenya ari, na ni wataukwo ri akiri ihinda ria kugaruruka. Bwana asifiwe sana. Tondu anointing itu ni kuyu, ni tondu wa kuona ng'ani atakire nyumba nyingi utari urakona imwe, ng'ani atathire na ngari nyingi utari uragura ona fits. Bwana asifiwe sana. Tiga eterera. Mwathani arotuiguirira tha. We wi muthure na wi mwamure, thikiriria kuma kuri Ngai, tiga guthikiriria kuma kuri mundu wina mwiri na thakame. Riri ti ihinda ria kurumirira kirindi, riri ni ihinda ria kurumirira mugambo wa Ngai. Ungiura ri, ungiura utetwo no, ni ati itakwirite, ni ati itakuguriirie, ndweterere. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga hindi imwe ndeciririe uhoro wa Ngai ndi Nairobi Center. Ndugamite haha uguo handu hetagwo Kimathi Street, na he handu hahakagwo rangi kugu, kwari na macuma maya makihakaga rangi. Ngiuria Ngai andu aya ri ni moi wikuo, kirindi giki giothe ni kiwi wikuo, tondu kiramba to gigaikuruko. Ngiambiriria kuhoera andu hau ndugamite na ngoro ona itekwanire na itekumukania, ngira Ngai tuma andu aya makumenye, tuma andu aya makwiririe, tuma andu aya maiyurwo ni wega waku. Bwana asifiwe sana. Ngithenga hanini, ngithii mwena uria wa Camp Pharmacy, nigetha ati ndirorere andu acio wega. Ngathire yahakaga rangi ikiharuruka ikiharuruka
na hari andu aya makoragwo na wathe endagia tuthwiti hau ngathi ya harukire ikimukunika uguo na ndia muhutirie na ndiri mundu yagerire ngero onao. Bwana asifiwe sana. Ndiri mundu yagerire ngero, ndiri mundu yahutire andu ni andu anyinyi muno monire uria gwekeka, no ni ndi haria Ngai akireka nyone ikiregenyuka na ikigwa thi. Ngiona uguo niguo guka kwa Mwathani gutarie, ndimakio he ni Ngai nona sume uria ngia kugutha iragwa wi haha igikagwa wi haha. Ndakenirio ni kiunje kiu kiari hau tondu ngathi yagwigio hau maguru-ini makio, no mwanake ucio ndahutirio kana muthuri ucio. Ngikora area ciothe tubatie gukorwo turi utungata-ini, ngirora ngiona korwo ndiuma ihoya-ini toko saitani egucetete setup ciake ngwire hau kana thirire hau, no roho wa Ngai ni agutongoria na waikara wiguite tondu nduramenya uria waikara rucio na nduramenya uria waikara mathaa macio mangi. Uguo ni wega guikara wiguite na wimenyete. Na tareke ngwire na ndirerire mundu uguo ira na aramaka muno, ta wimenyerie mahoya maku original. Mwathani erogoco, ta wimenyerie gwithomera kiugo giaku original. Niwe ndirarikire kumenya mahoya maingi tuhoyaga reke ndiikieho ni copy pasting. Urikuine wa ngoro yaku ri ruta kiugo gia kwambararia Ngai, tiga kuruta kiugo miromo-ini. Na nikio Jesu Kristo igire aingi mandiaga na miromo tondu ni copy pasting. Tareke huthire kiugo giki na huthire mundu gwitwo Pastor Grace Roman. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo mahoya maria meiromo-ini ciaku ni mahoya maria mahoyagwo ni bishop, ni mahoya maria mahoyagwo ni reverend, ni mega tondu ni maitu wa kiroho na ni thoguo wa kiroho, no ni kurabatarania ciugo ciaku original. Mwathani erogoco, ni kurabatarania kiugo giaku original. Ndi kana ni kunyita na ni ugukunda uko tondu guo niguo kuri. Maundu maingi maria andu mareka ni maundu ma andu, no ti maundu mao maria mahetwo ni Ngai. Maundu maingi andu maria maroiga ni maundu makofetie handu. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. When revelation yaku iriku wanagia nayo iyo thamaki wa Ngai, teheria revelation ya kigongona, teheria revelation ya githirito. Ndirakwira uguo tondu riu ni ugimarite, ni urutitwo wi mwana ndingi akwirire uguo ni kura ungiorire kanitha. Bwana asifiwe sana. Ni kura ungiorire kanitha uge uyu ndiramwitokia tuhe kiugo na ni ndirendaga kanitha ukurutana kiugo ambiriria kurehe. Riu ndirakwira uguo tondu riri ni tumite refo-ini ya gukimirwo na guthirwo irio. Bwana asifiwe sana. No uhote kwirugamia na magoro maku, no uhote kwigira na undu waku original uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anyway, ini kiama kiriko wetagirira angikorwo mandiko maroiga ciama na moriru itwaranaga na aria metikitie ri kawe utetikitie ni witikitie
na ciama na moriro nĩ igũtwarana nawe, na ciama cia Ngai ciũkaga na revelation. Ũguo Ngai ũyũ arokũhe revelation njerũ, Ngai arokũhe ũguũrio mwerũ, Ngai arokũhotanĩra, na Ngai arotũma ũgĩe na ũndũ waku, ũgĩe na ũndũ waku original wa kũmũgocithia na kũmũtĩithia. Na nĩ waigua mũgambo ũcio, ũguo nĩ mũgambo waku. Bwana asifiwe sana. Gĩa na ũndũ waku wa kwambararia Ngai, gĩa na ũndũ waku wa kũgoca Ngai, gĩa na ũndũ waku wa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondu ciugo ti thiru cia gwĩta Ngai wa Isiraeli, tondu irekagĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru. We nĩwe ũĩ kiugo kĩrĩa ũngĩgĩa nakĩo original wĩte Ngai, atũre akenagio nĩwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Magongona ma andũ a Ngai a tene marĩkaga makahe Jehova rĩtwa, Jehova Jire, Jehova Shama. Nĩ rĩtwa rĩa mũndũ waheirwo revelation thutha wa igongona. Ndarekereria roho wa ũgĩ thĩinĩ waku, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, ona we ũgĩe na rĩtwa rĩaku original rĩa kũmenya Jehova narĩo. Bwana asifiwe sana. Rĩa kũmenya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie narĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ manaheo marĩtwa mega mũno, ona we nĩ ũkũheo rĩtwa rĩaku original rĩrĩa rĩtũmaga warĩgweta ũkamenya nĩ Ngai. Waririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte, kũrĩa Ngai akũgeretie, harĩa Ngai agũkinyĩtie, ũkamũhe rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũkũhe that revelation, na Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ ũcio na ũmenyo na ũtaũku, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Tareke ngwĩre, Saitani athiaga akĩgarũraga ta internet, na mĩkĩre yao ya maũndũ ũtangĩguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ndũngĩmĩtaũkwo. Ũguo nawe ũngĩgĩa na ũndũ wa kwĩhitha rĩrĩa ũragweta Jehova Ngai waku, nĩ ũndũ mwega mũno. Ũgatiga gũikara doctrines inĩ imwe. Nĩkĩo mbara iraingĩha, nĩkĩo andũ maratorio, tondũ ithuĩ tũtirahota kwĩgarũra, tũtirahota kwĩgarũra. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe twakorirwo nĩ andũ kũrĩa njatha-inĩ, marĩ atumia atatũ na mwanake ũmwe na mũthuri ũmwe. Magĩũka na magĩthoma na ithuĩ. Tenda gũkũhe ũndũ nĩgetha ũnyite, ti ũndũ wa kwĩgũtha gĩthũri, nĩ ũndũ wa kwĩnyihĩria Ngai. Magĩũka na magĩthoma na ithuĩ na magĩkena mũno. Tũkiuga ageni matigwo, matigwo nĩ ndathire harĩa ageni acio marĩ, tondũ nĩ ithuĩ twarĩ maũndũ mothe, nĩ ithuĩ twĩnyitĩre andũ ũgeni, twĩkĩte. Atumia acio makĩnjũria atĩrĩrĩ, no ũndũ ũrĩa tũtanoima tũmenyete-rĩ, ũndũ ũrĩa tũtanoima tũtaũkĩtwo waku-rĩ, no twende ũtũthererie. Ngĩmenya mbara nĩ yarahũka. Hĩndĩ tũikarĩte hau ũguo, twĩnyitĩte hau ũguo njatha-inĩ, mũtungatĩri nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo, mũtungatĩri nĩ thengio tondũ nĩ ũgĩtũheire tũgeithie andũ. No ũndũ ũrĩa tũgũkĩte kũmenya-rĩ, tũtinamenya.
nä ndirikanaga ngĩkinya Reverend Lecho, hĩndĩ ĩyo nĩ ndamukinyire ngĩmũria mũgũkĩte kũmenya atĩ tũkwenda kũmenya rĩrĩ raini yaku ya ũtungata ũkoragwo wĩ apostle, ũkoragwo wĩ evangelist, ũkoragwo wĩ pastor, kana ũkoragwo wĩ bishop, kana ũkoragwo wabici ĩrĩkũ? Twamĩaga na nĩ ndirikanaga kiumia kĩu ndakoretwo ngĩthomithia Reverend Lecho ũhoro wa kwĩhitha harĩ wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wage gũtaũkĩka nĩ thũ. Ibrahimu mahinda marĩa etire Ngai Jehova Jire, mũriũ agĩtũra muoyo tondũ gũtiarĩ njĩra ya ũruti wa magongona, gũtiarĩ njĩra ya ũruti wa igongona. No akiuga nĩ tũgĩthiĩ tu neane mũriũ ũyũ wakwa. Ũhonokanio ũkĩonekana harĩ Isaka. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrabatara gũkorwo na ũndũ waku unique ũtarataũkĩka nĩ ngoma. Ngĩmera mũtikamake na mũtikae kũigua mwĩna thĩna. Akĩ-insist akiuga no nginya ũrũgamĩre wabici ĩmwe. Ngĩmera ndũkamake, ici ciothe wabici nĩcio tungata, taito icio ciothe wagweta nĩcio tungata. Kanjĩra-inĩ taito ĩrĩkũ ĩtarĩ ho tungata? Pastor rĩ, githĩ ti taito yo tungata? Evangelist, githĩ ti taito yo tungata? Bwana asifiwe sana. Apostle, bishop, githĩ ti taito yo tungata? Makĩriganĩrwo makĩnjĩra nĩ tũtũmagwo kũndũ kũingĩ na twanataũkwo nĩ ahunjia aingĩ mũno a bũrũri witũ wa Kenya, no tũtinakũmenya. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩmera ihinda rĩrĩ ambai mumagarange. Nĩ tene wĩra ũyũ ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte tiga nĩ Ngai kũrũgamia na kũũtũria. Bwana asifiwe sana. Maĩ matitegagĩrwo harĩa matagereire, o hau magereire noho mategagĩrwo, mũrĩmi akamaroria na kũrĩa arenda. Menye nĩ kũrĩ andũ magwethaga mũthenya na ũtukũ nĩgetha mamenye position yaku. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩ ũrabatara kũgĩa na ũndũ unique waku nĩgetha ndũkae gũtaũkĩka mũno, ndũkae kũmenyeka mũno, tondũ wĩna rũgendo rũraihu rwa gũthiĩ. Wĩ mũndũ wĩna rũgendo rũraihu rwa gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 22 tondũ nĩ twarĩkirie Jeremia 21 na tũkĩrĩkia Jeremia 21 kamũraini ka mũico karĩ kamũraini ga 14 nĩ kũhũra ngũmũhũra o ta ũrĩa maciaro ma ciĩko cianyu matariĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ njakie mwaki kĩrĩti-inĩ kĩao ũrĩe kĩrĩa gĩothe kĩmarigicĩirie. Kwenda gũcokia hau nĩgetha ũririkane. Rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 22 verse 1. No nĩgetha ũguũrie rĩ, Jeremia 22 verse 1 rĩ, tareke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo wethagathaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22 verse 1.
Mwathani arogocwo muno nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu mũcemanio wanyu na Ngai. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22 na ngwĩciria Ngai nĩ agũteithĩtie mũno ũgakorwo ndũriganĩirwo nĩ harĩa twambĩrĩirie ibuku rĩa Jeremia 1, tondũ hena rũgendo tũthiĩte na hena rũgendo tũgũthiĩ. Ndũkae kũriganĩrwo, ndũkae kwaga kũgĩa na memory njega. Ngai aromũhe memory njega na Ngai aromũhe kĩririkano kĩega, tondũ kĩririkano nĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Tutigathome pupu na nĩ wariganĩirwo nĩ kũrĩa tuoimire. Ngai witũ atũteithie mũno na atũhe kĩririkano na meciria mena thayũ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ manyitagwo hau twathoma, tuima hau ũhoro ũcio ũkariganĩra. Ona angĩ ũngĩmoria tũgũthomete atĩa gũgĩkinya hwaĩ-inĩ matingĩkwĩra, nĩ mariganĩirwo. Roho ũcio wa kĩriganĩro ndamũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũhe kĩririkano kĩega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga ũũ, ikũrũka ũkinye mũciĩ wa mũthamaki wa Juda ũkarĩrie ciugo ici kuo. Ũcio nĩ ũrerwo nĩ Jeremia. Nĩ Jeremia ũrerwo nĩ Jehova ũraria kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia. Arerwo atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga ũũ, ikũrũka ũkinye mũciĩ wa mũthamaki wa Juda. Ikũrũka ũkinye mũciĩ wa mũthamaki wa Juda ũkarĩrie ciugo ici kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciugo irĩkũ? Jeremia arerwo aikũrũke athiĩ kwa mũthamaki wa Juda akarĩrie ciugo ici kuo. Tarekei tũigue nĩ ciugo irĩkũ arerwo akarĩrie kũrĩa kwa mũthamaki wa Juda. Nĩ harĩ hĩndĩ wanatũmwo ũkerwo ndũkarie maũndũ macio mũtonanĩte na ng'ania meiguĩre othe, ũmahe ũhoro me hamwe nĩgetha mahote kũnyita wega. Nake Mwathani witũ Jesũ Kristo rĩrĩa oimire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agĩũka gũkũ mũhuro wa riũa, ũhoti ũrĩa anengeretwo nĩ Ithe atũrehere nĩguo atũreheire. Hinya ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ngai Ithe oke atũrehere nĩguo atũreheire. Ndakinyirie riboti nuthu, akinyirie riboti ĩyo yothe ya gospel. Andũ makĩhonio, andũ makĩriũkio, na andũ makĩohorwo watho-inĩ wa Roman Empire. Mĩnyororo ĩyo yothe ĩkĩgathũka na ĩgĩtuĩkanga tondũ Mũroma nĩ etigĩrĩtwo mũno. Ona rĩu no arenda gwĩtigĩrwo kũu, na nĩkĩo ũrona matirĩ na thoni nginya kwamũra irabu. Matirĩ na thoni nginya kũingĩria maguta matheru, holy water, thĩinĩ wa njohi-inĩ, tondũ ndaga gwĩka kĩũndũ etigĩrwo. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ũrona gũtirĩ na thoni, nĩ mekũhota nginya kuoya kĩrĩkanĩro kĩa Ngai wa igũrũ, macenjie maathani na magarũre ciathĩ na mahinda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jesũ oka wathani ũcio mĩnyororo weve ĩgĩtuangwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Jeremia akĩrwo ikũrũka ũthiĩ ũkinye mũciĩ wa mũthamaki wa Juda. Nerwo mũciĩ
Bwana ndanatumwo State House nigetha ukinye kuo ukaririe ciugo ici kuo. Ni mwana twita miciini yanyu mukimihingura, no ciugo iria ingiariria mucii waku ukiuhingura ni ciugo cigemaina na mucii. Mwathani arogocwo. Tareke tuigue mundu gwitwo Jeremia oigire atia kamulaini ga keri. Uge atiri igua uhoro wa Jehova we muthamaki wa Juda. Igua uhoro wa Jehova we muthamaki wa Juda. Owe uikarire gite kia unene kiria kia Daudi, uigue we mwene, ona ndungata ciaku, ona andu aku aria matonyagira ihingo-ini ici. Ithe nduona ni undu wa family iyo nituthiaga nitukarathimira andu micii, no nitumakanagia maruga manene. Wi murata wakwa ni ngugutara ukite kuhoya utaro, ngakwira nituthii nie nawe na mutumia waku na mutumia wakwa na ringi ciana cianyu ukinyie hau. Ni kuri kundu kumwe ndathirio kwa mushirika, ngimwira ndigũkwamũrĩra mucii tondu ndimwirire ndagete andu, no nietire nginya mbũri ya mabundi ni athĩnjire. Niĩ ndinyitithanagia magongona. Amba ũrute rĩu rĩragũkenia. Mwathani arogocwo. Akĩnjũria ati ũke ũcoke. Ngĩmwĩra ĩrĩa nĩ njohi ũigĩte harĩa, rĩu twĩ mũciĩ, rĩu tũraria maũndũ ma kĩmũciĩ. Ĩrĩa nĩ njohi ũigĩte harĩa. Iria nĩ mbũri ũranjĩra na mabundi ũronire mathĩnjĩre nĩ mbũri cia mabundi. Ndirĩ wa iruga rĩrĩ. Na niĩ ndianĩirwo kabahaca wĩtĩkie kana ũrege. Twĩrĩganĩtie hau. Ngĩmwĩra nĩ kaba kabahaca gaikare, no ndute wĩra ũrĩa Ngai aranjĩrĩte njoke ndute nyũmba yaku. Na to tũrarĩ kĩrĩko, ona itarĩ mũtũme nĩ Ngai rĩ, nĩ tũragĩire kĩrĩko ta andũ, na Ngai nĩ atĩte kĩrĩko. Bwana asifiwe sana. No we ũronire wĩ mwara mũno, ũronire wĩ mũũgĩ mũno. Uramenya muthenya ucio niguo ũgũthĩnja mbũri 5 cia mabundi niguo kũrugithia mũratina. Ngĩmwĩra ndikwamũra nyũmba na ndikũingĩra na ndikũmĩhoera. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ nĩ matua mũndũ atuaga, tiga gũtukanio nĩ andũ tondũ mena hinya. Ko tarĩ matua maku we ũtuaga ma wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ndũrĩ ũndũ waku ũtuaga ũkoiga ndingĩkinya ikinya rĩrĩ nĩ tondũ wa Mwathani ũrĩa ũnjĩtĩte. Na tũkĩmenana, no nĩ tũracokire tũraranĩria. Aranjĩra nĩ ndonire gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire. Bwana asifiwe sana. Na agĩũka na rwĩmbo rwerũ. Mũndũ ekwĩigua na ekwĩmenya nĩ aheagwo rwĩmbo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhe ũgĩ na arotũhe ũmenyo na tũhote gũtua matua mega na marũmu ma kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ũmenyo wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũgĩ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Nĩ wega gũtua matua. Jeremia akĩrwo ikũrũke mũciĩ kwa mũthamaki wa Juda, na akĩrwo ũrĩa egwĩka. Inyuĩ mũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, no kũrĩ andũ maikarĩire gĩtĩ kĩnene kĩa Mwathani.
gĩa gũtuĩra andũ macira. Ngai witũ nĩ atũhotanire. Atĩ uge atĩrĩ, igua ũhoro wa Jehova, igua ũhoro wa Jehova, we mũthamaki wa Juda, o we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, ũigue we mwene. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũigua we mwene. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga mũthuri ũcio moririe atĩrĩrĩ, mũhunjia ũcio na nĩ mwanake rĩ, ndatũrĩka mahoya na hetwo tũhũri. Ati nĩguo mũratoma wake ũrĩ rĩu ndekũhoya gũkũ kũndũ kwĩna njohi, ndekũrathima njohi. Ya mũriũ ndĩahingũrirwo, yake ndĩahingũririo, atakirĩtio nĩ Ngai. Ngai nĩ akiragia andũ akĩarĩrĩria maguta make. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ wĩtagwo gĩthirĩ. Ndagĩtũrĩka gĩthirĩ ũyũ, ndatũire. Mwene nyũmba akĩmwĩra nĩ niĩ hĩtirie, tondũ niĩ nĩ njũĩ my bishop, nĩ niĩ ndĩmũikirie thĩna-inĩ, nake ndangĩtĩkĩra kũingĩra thĩna-inĩ. Akĩambĩrĩria kũhera. Mwathani arogocwo. Mũndũ wetĩtwo kĩarĩa na anyue akĩgĩra gĩkuũ. Nĩkĩo wonaga maruga-inĩ mangĩ makĩharagana thĩinĩ wa nyũmba, nĩ mĩario ũtarĩtie ndũtuagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ũtarĩtie ndũtuagĩrwo nĩ mũndũ. Ta rĩu ũguo ndĩraria no nduĩrwo, to nĩ ndaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũigue we mwene ũhoro ũcio, ona ndungata ciaku, ona andũ aku arĩa matonyagĩra ihingo-inĩ ici, maigue ũhoro ũyũ wa Jehova, maigue ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova, we mũthamaki wa Juda. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩte ituanĩra rĩa cira na kĩhoto. Ngai akĩingĩra kanua-inĩ ka Jeremia na akĩmwĩra maũndũ maya matikwarĩrio wabici, no wathiĩ mũciĩ kwĩ mũthamaki wa Juda ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩa Daudi, nĩ ekũigua. Andũ ake othe arĩa matonyagĩra ihingo-inĩ icio nĩ mekũigua, ona andũ a wĩra nĩ mekũigua, andũ a nyũmba yake nĩ mekũigua, tondũ gũtiarĩ na ũtuanĩri wa cira na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ngai ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu atarĩ na ũrĩa meharĩrĩirie na hatarĩ na gĩtũmi. Either muoka gũkũmwo, kana muoka gũkanio, kana muoka gwathwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ, Jehova ekuga ũũ, tuanagĩrai cira na kĩhoto na mwĩkage maũndũ mothingu. Onao andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie. Rĩu nĩ nyũmba ya ũthamaki ararĩria. Security ĩ hau, defense ĩ hau, arĩa matunyanaga me hau, majaji me hau, marĩa matatuanagĩra cira na kĩhoto, marĩa mahakagwo makagũithia bũrũri, magathũkia cira waku. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩona andũ aya othe macokanĩrĩrio nyũmba-inĩ ya mũthamaki nĩgetha mehere ũhoro kũgerera kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
tareke tucokera kamulaini ga gatatu nyite Jehova ekuga ũũ na hĩndĩ ĩyo me thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩ kwĩrwo marero atĩrĩrĩ ugai tuanagĩrai cira na kĩhoto na mwĩkage maũndũ mothingu ũguo waganu warĩ kuo ũthamaki-inĩ ũyũ ũtunyani warĩ kuo ona andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mumahonokie moko-inĩ ma mũmahinyĩrĩria atĩ mumahonokie moko-inĩ ma mũmahinyĩrĩria nakuo kũndũ gũkũ rĩ mũtikaneke ũndũ mũũru ugai ameni ona kana mũguthũkĩra mũgeni na ũhinya kana mwana wa ndigwa Bwana asifiwe sana kuguthũkĩra mũgeni na ũhinya nĩ atĩa kwĩ hĩndĩ developers mokaga thĩinĩ wa county itiganĩte makahatĩrĩrio mũno nĩ magavana makahatĩrĩrio mũno nĩ maseneta makahatĩrĩrio mũno nĩ ma MP magoka makoiga ĩhĩ tũrenda gwaka kĩganda kĩa gũtumaga material twetherei mũgũnda wa ĩka 10 mũgũnda wa ĩka 10 handũ ĩka ĩmwe rendio milioni na nuthu makoona nĩ foreigner kuma USA nĩ mũthũngũ kwaja gĩkũyũ gĩkiuga nĩ mũthũngũ nginya na bũrũri nĩ mũgũthũ nĩ mũgũthũ nĩ mũgũthũ mũgũnda wa ĩka ĩmwe value yaguo nĩ 1.5 ndekwenderio guo ekwĩrwo huku mũgũthũ mambo ni mabaya Kenya hakuna matata Bwana asifiwe sana akenderio ĩka ĩmwe milioni 30 nĩ kũguthũkĩra mũgeni na maũndũ ma ũhinya Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai witũ nĩ atũhe ũhoti angĩ magatwarwo marenda kuona ciana cia ndigwa na marenda kũgũra kĩwanja gĩa ciana cia ndigwa na nĩ mona kĩwanja kĩa ĩka 3 pastor ũrĩa wĩna kĩoneki kĩu kana mũciĩ ũrĩa wahithũkĩrwo rĩ erwethe mũgũnda rĩ akamenya haha ngũrĩa na nyue na ngue na nyinũkie na njige atĩ maũndũ maigana ngũrĩa na nyue na ngue na njige na nyinũkie mũgũnda wa milioni 3 icio nĩ milioni 9 ĩka 3 akĩrwo nĩ milioni 56 na magana 8 ma 89 Kenya hatiaga maciringi igũrũ atunyani a Kenya nĩ moĩ gũtunyana mũno nĩ moĩ gwĩkĩra to maciringi igũrũ ũguo nĩ kũguthũkĩra mũgeni na njĩra ya ũhinya Bwana asifiwe sana tondũ mũndũ ũcio ndoĩ value ya gũkũ na ndoĩ ũrĩa mĩgũnda ĩkiumaga akahinyĩrĩrio ona kana mũguthũkĩre mũgeni na ũhinya mũkũmaguthũkĩra na ũhinya nĩgetha mũmanine ona ũngĩ ũkerwo nĩgetha ũhĩtũkĩrio plan icio ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo kũrĩa tũikarĩire gĩtĩ ũkoragwo kũ ngoragwo kũrĩa bũrũri wa Amerika ũguo wĩ mũ diaspora gũkũ kũhĩtũkia plani gũthima tĩri nĩ milioni gũthima maĩ kana mena cumbĩ nĩ mekũgũithia nyũmba nĩ milioni ũkaguthũkĩrwo na ũhinya na ũmenye andũ arĩa makĩrĩ wabici nĩ mendaga cia maitho nĩ gũkagĩria thuri ũhoro ũkaritũha na tareke ngwĩre neno nĩ research yakwa ti yaitũ na mũndũ
makanitha maingĩ marĩa mateithagio nĩ donors riri wa Ngai nĩ wathirire tondũ meheririo teithio wa Ngai makĩhanda ũteithio wa mũthũngũ makĩhanda ũteithio wa andũ. Niĩ ihoya rĩakwa na nĩrĩo rĩkoragwo rĩkĩngenia nĩ biacara cianyu irũgame na igĩe na faida nyingĩ mũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 wĩra wa Ngai ũrũgame no ti kwĩhoka donors. Ndingĩmehoka na ndĩ muoyo ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus niĩ ndikamũkĩra donors. Nĩ ndegaga unless Ngai anjarĩria njĩre nĩ niĩ ndagũtũmanĩra nĩ niĩ ndahũthĩra mũndũ wakwa ndagũtũmanĩra. No indo cianyu nĩ cingenagia mũno, thigino ĩyo yanyu ĩngenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Ciringi ĩyo rutaga nĩ ndathime. Bwana asifiwe sana. Ni mbeca ndathime ciringi ĩyo rutaga. Andũ makahatĩrĩria ageni makahatĩrĩrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga ageni mahatĩrĩrio. Nĩ ndathire mũkawa-inĩ ũmwe Mombasa na ndarakarire mũno. Ngĩkora Sprite nĩ ĩmwe no thogora nĩ tofauti. Ũrĩa ndĩragũra tiguo mũndũ ũcio ũngĩ aragũra. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Jeremia agĩtũmwo akĩrwo thiĩ wĩre mũthamaki ũyũ wa Juda na ũmũthĩ ũyũ mũthikĩrĩrie na mũigue athamaki arĩa marĩ itĩ-inĩ tuai cira na kĩhoto. Tuanagĩrai cira na kĩhoto na mwĩkage maũndũ mothingu. Ũguo noguo ngũmwĩra. Jeremia ndatũraga na niĩ ndĩho na niĩ Ngai areka ngurie kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Ciana nyingĩ nĩ ciagĩte gũteithĩka mawĩra-inĩ tondũ arĩa makĩbahatika moka maiga kambuni rĩ ya gũthondeka maratathi rĩ marĩa athũngũ marĩa andũ a kuma mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte ũkaga ũgakora nĩ mararĩha wega no Gĩkũyũ gitũ na andũ aitũ ũgakoraga nĩwe ũrahatĩrĩria Mũafrika mwenzako. Ningĩ ndũrenda ateithĩke. Mwene wĩra arenda kũrĩha 40,000 we ũroiga nĩ nyingĩ. Arenda kũrĩha 10,000 we ũroiga nĩ nyingĩ. Ogetha tu ũnũhe na wĩtongie tondũ naguo roho wa kĩũnũhu nĩ mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau nĩ maginesi tũtigĩa kwaria rũthiomi rwa ũtoto rĩo na gũkũ. Nĩ tũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya magĩkorwo nĩmo marakarĩtie Ngai akĩmekĩra kanua-inĩ ka Jeremia. Na nĩ maũndũ mahũthũ. Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, inyuĩ we mũthamaki wa Juda na andũ aku na wabici yaku tuanagĩrai cira na kĩhoto. Ũguo tuanĩri wa cira ndwarĩ wa kĩhoto. Ona ũmũthĩ ũtuanĩri wa cira ndũkoragwo wĩ wa kĩhoto. Na mwĩkage maũndũ ma ũthingu. Ũthingu ndũrĩ wabici-inĩ. Ndũrĩ wabici-inĩ icio. Onao andũ arĩa matunyĩtwo indo ciao mũmahonokie moko-inĩ ma mũmahinyĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũĩ haha nĩ haritũ. Tondũ arĩa mangĩmũhonokia nĩo maratunyana mĩgũnda, nyũmba, ngari. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha atĩ mũmahonokie moko-inĩ ma mũmahinyĩrĩria.
na kundu guku ri mutikaneke undu muru ona kana muguthukira mugeni na uhinya kana mwana wa ndigwa ona kana muka wa ndigwa kana muite thakame ya mundu utari uru ekite ni kuri andu matakenaga mataitite thakame kuri andu matakenaga mataitite thakame na cio thakame ici muitaga itari uru ciikite Ngai aromutigithukania na thayu na gikeno na Ngai aroruirira andu aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Dona Steven Muguti akiugati hata hapa tunanyanya sana sisi wenyewe. Kwaje no uthie wabici wicirite ni guteithio ni mugikuyu wanyu ukora ni uraguikia na thutha ndugatonge umukire ungikorwo wina position ya guteithia mundu wi bururi ni wogeni muteithie munyitirire Ngai witu ni mwega lekei tweherie roho wa uiru na kuo kundu guku ri mutikaneke undu muru tigai gwika undu muru tigai gwika undu muru ungininithia thoko cia bururi wa Kenya ungininithia biashara cia bururi wa Kenya tigai gwika undu muru ungithukia economy ya bururi wa Kenya ni mwaigua andu a Juda tigai gwika undu muru wa kuhinyiriria tumia ndigwa na ciana cia ndigwa tigai gwika undu muru Ngai witu ni mwihokeku mureka undu muru niki muraita thakame ya mundu utari uru ekite niki thakame ya mundu utari uru ekite ri urameita yake iyo itite irogucokerera. Bwana asifiwe sana. Roho wa kuguoyohania tiganai naguo andu Ngai matiguoyohaga uguo mwiciragia andu Ngai matiguoyohaga uguo mwiciragia andu aria tene Ngai kuna nyitaniro gitinda gukiguoyohia njigua tari mbo irari igwa nirona mbo kiria kigwa mutitu tondu Ngai uria njitikitie ni njui nu na ni njui uria tari ndungihota kuonuha muoyo ndungihota kuraga muoyo no uragire mwiri. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thini wa kamuraini ga kana ni undu titheru mugika maundu macio ihingo ici cia nyumba ino itiri hingo itegutura itonyagirwo ni athamaki mweka maundu macio ri kuri maundu mateguthama moko-ini manyu mweka maundu mega wega ucio kuhairie haria murango-ini tondu ingirire no uriuma na wega ucio weka maundu moru uru ucio kuhairie haria murango-ini no uriuma naguo thiukaga ire ciana na mutumia. Bwana asifiwe sana. Ate gutiri hingo ihingo ici cia nyumba ino itiri hingo itegutura itonyagirwo ni athamaki agũikaragira gite kia Daudi kia unene nao matunyage mahaicite ngari cia ita ona mbarathi o ene ona ndungata ciao ona andu ao mambararitio ni tondu wa gwika wega
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ikinyaga andũ magakirio. Woneka torokeria mũtwe ũgakirio. Woneka ta wasaini county-inĩ ũgakirio. Woneka ta wasaini gĩcagi ũgakirio. Ngai nĩ ekũmũkiria. No mwĩrwo mwahanda mbeũ njega, kwĩ maũndũ megũtũra mageragĩra moko-inĩ manyu. Kwĩ maũndũ megũtũra mageragĩra mĩromo-inĩ yanyu. Kwĩ maũndũ megũtũra matonyagĩra ihingo-inĩ cianyu. Ona thamaki matikaga kũgerera kũu. Mũrĩciĩraga ciana igatonyera ihingo-inĩ icio cio thamaki. No weka ũru nĩ woragwo thamaki wa ciana. Waita thakame ĩtarĩ ũru wĩkĩte, mwarĩguo ndagathana, mũrũguo ndagathana. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie tũhande mbeũ njega thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ tũhande mbeũ njega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, na mũngĩkaga kũigua mohoro maya makwa, nĩ ndehĩta ngĩgwetaga niĩ mwene, ndoiga atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkanangĩka ĩkire ihooru ta ĩrĩ kĩgĩgĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na aroiga nĩehĩta we mwene. Nĩehĩta we mwene atĩ tũngĩaga kũigua maathani maya, tũngĩaga kũigua ũhoro ũyũ, tũngĩaga kũigua kiugo gĩkĩ, ehĩta akĩgwetaga we mwene, ndehĩta ngĩgwetaga niĩ mwene, ndoiga atĩ nyũmba ĩno nĩ ĩkanangĩka ĩkire ihooru ta ĩrĩ kĩgĩgĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo. Tareke twambe tũheo tũmaĩ, twambe tũkunde. We ũkunde twaku na hau nani ngunde twakwa na haha nĩgetha tũthiĩ na mbere nake DJ atũhe rwĩmbo.